areirwo mburi kuma 2017 ndipo ciambire kuria mburi igiri ng'ondu igiri ni ciacokire kwahurũkanga cigĩũka ikĩrĩa ithatũ ikarenga haha mũtwe mĩeri ta ĩrĩ ndakorire igĩrĩ nacio ciende haya ningĩ ndahurũkanga ta wiki igĩrĩ ndakorire gatũrũme gekare na gũkũ gatigara o mũtwe mũtheri. Aikaria maugite matirakũra nĩ ngui mũthemba ũrĩkũ iria iratharĩkĩra mahiũ mao makiuga rĩu mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona ona andũ mahota kwambĩrĩria gũtharĩkĩrwo kĩingĩ mũno tondũ rĩu ciana igĩthiĩ thukuru na nĩ irahingũrirwo tũrĩa maku tondũ rĩu no tũmoimagaririe na tũkamagĩra na tũgĩthiĩ nginya rũĩ nĩ tũraigua thĩna nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ndagĩka yothe ona ithuĩ ciana citũ no cirĩo nĩ ngui icio ũguo tũrĩa maku mũno. Rĩu marenda rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũhĩtana nyamũ icio kuona rĩu aingĩ a mbeũ njĩthĩ marathiĩ na mabanga mao na rĩu mahiũ marĩa matigarĩte makĩhingĩrwo nyũmba-inĩ. Itirarĩra nja tũracihingĩra nyũmba nĩkuo irarĩra. Itigoke ningĩ gũkĩninũkio ta icio irakĩninũkirio cia mũthuri wakwa ithatũ. Rĩu mbũri igĩrĩ na mwene kũgũra ndagũrĩte yarĩa iria ndamĩgũrĩte 7,000. Ndioka ndakorire nĩ ndĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndarokire kwa sub-chief wa gũkũ na ngĩmũhe ũhoro ũcio ngĩmũra mbũri ciakwa nĩ irigwo nĩ ngui koguo amenye mwene ngui icio tondũ nĩ ekũrĩha mbũri irĩkũ tondũ mwene kũgũra ndagũrĩte nĩ mũigua yarĩa iria rĩu ningĩ irakora irarĩa haha njira neighbor rĩu rĩ ona mũthĩ nĩ ngũragũra tũkũrĩmaga nake ngamwĩra atĩrĩrĩ rĩu anene maikarĩte oro ũguo mahorerete o kinya rĩrĩa gĩko kĩrĩkwo ngui ici rĩrĩa ciana nĩguo megwĩka gĩko ya kwambĩrĩria kũbuatĩrĩra ngui ici rĩrĩa hathara yonekire. Aikari maugĩte rĩu thĩna waya kũmombĩrĩra makĩria kuona mehokaga mahiũ nĩguo kũhota gũtirithia mũtũrĩre na mbere. Icio ciakwa nĩ indeithagia tondũ rĩrĩa ndahara biũ na rĩngĩ kwage magetha nyitaga ĩmwe ngenderia mũndũ kana ngatwara thoko ngendia ngoka na irio cia kũrĩa rĩu hathara ĩrĩa ndagĩthiĩ nĩ nene tondũ ndikĩrĩ na kanyamũ kangĩ ingĩnyita kandeithie. Mwangi wa iria nĩ ndakwĩra na kanua kanene mũno ndĩ na kĩeha kĩingĩ mũno baba witũ ngitĩ nĩ itũrĩire ngui no mwene niĩ mũrĩre nĩ mbũri igĩrĩ na ngitĩ ici iraima o mũrĩmo ũrĩa. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete thirikari yambĩke mĩbango ya kũhe njanjo ngui ciothe cia itũra rĩrĩ tondũ ti kawaida ngui kũrĩa mbũri tondũ gĩtũranagia nacio gũkũ tondũ tũkĩrĩ na ciana rĩrĩa ciana irĩ kĩrĩo nĩ ngui icio rĩ rĩu nĩguo marĩũka rĩu na handũ hakinyĩte hau rĩ matiũke magĩtũteithie handũ hatũrĩrwo ciana. Tũrecirĩria hihi no gũkorwo kwĩna mũrimũ wa ngui na nĩ tũrahoya thirikari kũngĩhoteka ngui icio cia itũra rĩrĩ ciũke iheo njanjo na nĩgetha mathĩna ta mau matige kuoneka. Ngui ĩna mũbango no wa ngui ndĩngĩrĩa mbũri na itirĩa mbũri ngui cia mũthemba mwega icio nĩ ngũrũku. Njanjo ya ngui na nĩgetha ona arĩa mena ngui onao magerie kwarĩrio nĩgetha ngui icio ciao mohe mũndũ wĩna ngui tondũ no cikorwo cina mũrimũ na tũtimenye. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Haya nĩ wakiona mateta ma aikari a mwena ũcio wa Mũrang'a marakiuga icio ngitĩ nacio. Gũtirĩ theko no nĩ kũũru kũrĩa kaunti ya Mũrang'a na tũgakĩhoka atĩ maabitha a kwĩtana na nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ megũkorwo makĩhĩtana na ngui icio. He ngui tũgĩkora ndaigua cigĩtwo njũĩ ici nĩ ngui iria ikoragwo ingũrũku ithiaga ikĩrũmaga kĩndũ kĩrĩa ciona ng'ombe mahiũ na nĩ ũru mũno ingĩtuĩka atĩ nĩ igũkĩrũma nginya andũ na no akĩigua nginya concern imwe iria andũ acio makĩrĩ nacio maroiga kũngĩgĩkinya ciana ciao nĩ iragĩthiĩ mathukuru no makaiguaga mena hahũ tondũ rĩngĩ ndũrakĩmenya kana no cigĩthiĩ macemanie na ngui icio imagere ngero. No ningĩ wakĩeha nĩ kuona atĩ mũthuri ũcio ũmwe arakiuga akĩambĩrĩirie kũrĩo ng'ondu ciake ciambĩrĩirie kũrĩo mwaka wa 2017 koguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩho na tũgakĩhoka atĩ o ta ũrĩa maragĩteta atĩ rũhonge kana thirikari ya kaunti ya Mũrang'a ndĩgũkorwo ĩgĩteng'era hĩndĩ ĩrĩa mwana kana mũndũ ũgũkorwo wagĩte muoyo kumana na ngui ici. Na tũrĩa tũkiugaga kaingĩ gũthaitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia.
Haya, tutigane na icio cia kaunti ya Murang'a mwiroreri tukorwo tukimurika riboti ingi gioteti na ni ati ithenya ria rari seneta wa guthukio kiama-ini kia Jubilee Isaac Mwaura na uria rarugamagirira andu aria mena mawathe riu niriyukitio ni uria wari seneta wa Samburu etagwo Sami Priest Leshore wari kuringana na irwa ricabithitio ngatheti-ini ya thirikari ni muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati na ni ugaruku ukinyaniirio orire igoti rikoretwo riheanite mwerekera wa kugia seneta ucio gukorwo agitunyukithio giturwa kiu ugaruku uria urakinyaniirio muthi waire ni speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka. Tugatikana na ripoti yo tukira ripoti ingi gavana muhagure wa county ya Wajir Mohamed Abdi yareganite na mahitia matatu maria matumire akorwo akimhamurithio ni arugamiriri 37 hari arugamiriri 47 a ward county ya Wajir akiuga uteti niguo ukugitio ndeto-ini ino na Abdi ekinyirie mbere ya kamiti thuranire ya memba 11 iria rathikiriria amatata macio iria ratongorio ni seneta wa Nyamira Okongo Mogeni ikiyo ihinda ria nduku 10 ikorwe thuthuritie na kwandika ripoti ya gukindira kana guteaniria itua ria bunge ya thirikari ya county ya Wajir. It is imperative to note, Mr. Chairman, that during my industrious service, I have expanded service delivery in basic social services, and I have not been suspected or accused of any charges relating to violation of the Constitution and other relevant laws of the Republic of Kenya. Somali community, where I come from, finds itself in its decision-making and formation of governance, that is formation of the government at the county level, the structures in all the counties in this region, through negotiated democracy. I believe the allegations contained in the impeachment by Wajir County Assembly is politically motivated with malice and witch hunt. I have full confidence in the committee and its findings. Thank you very much, and God bless you. Chairman, though Article 10 calls for the accountability and transparency as one of the overriding doctrines in matters of governance of this country, the question is, can an individual purport to which hand in the name of calling for accountability? Do we have the standards upon which a person can be said was accountable or was not accountable? Mr. Chairman, we'll be inviting this committee to set a precedent that lays bare the standards and the threshold upon which an individual, an innocent man of the governor's caliber, can be held to account. Mr. Chairman, it is said that it is better to acquit 100 convictees other than having a conviction of one innocent man. The man before you, Mr. Chairman, is an innocent man.
is a man who is facing a fishing expedition prosecution. We urge you, Mr. Chairman, to protect the integrity of the man before you. We urge you, Mr. Chairman, to uphold his dignity as prescribed under Article 29 of the Constitution. Mr. Chairman, if an ambulance lacks fuel, is it the work of the governor to fuel that ambulance? Aya, no akiona etagwo Black Bull na githungu na Gikuyu tukamunandia ndegwa njiru umaga ndogo wano niguo uri akorwo akiuria kamiti iyo kiuria ati angikorwo ambulance kana ngari ire ikoragwo ikua andu aria marakenda kuhanyukio thibitari-ini hi na hi ati yakorwo ndiri na maguta hihi ni governor ubatie gukorwo akimikira maguta he bata muingi na atongoria ge thirikari onao magakoragwo ringi magitaukirwo ni responsibilities kana wigirereki wa governor wa MCA wa MP na watongoria aria angi athure nginya women rep tondu ngwiciria tutire twamenya maundu mamwe na majukumu mamwe maria hihi andu acio othe ndagweta makoragwo mehokeirwo ndicokia kiuria giaku ni kiuria kirabatara ukorwo ugeciria no rikeru muno makiria tondu magutamo maika no makiage angikorwo hihi gutigo gikwa approval ya mbeca kana hihi thirikari ndigukorwo erekereirie mbeca thirikari ya county na mwena uri ungi naguo angikorwo ni irekereirio ni tihetukitio ni MCAs ugakorwo ni wigirereki wa MCAs ni magikorwo mafacitie uguo tutikwenda gutua cira tondu nikio githondeketwo kamiti iyo ya memba 10 nigetha magikorwo makirunga na maururia kana hihi na maundu maria ngavana ucio aracukirwo ni mama kana ti mama no bara ici ni cingihire muno cia thirikari ya county na ma MCAs ni makoragwo ringi makihahura magavana makamera we igirira kiria uraigirira kana tukumirithie nyau no ni wega maundu mamena yeri makorwo makirorwo haria hena mahitia twitikire ni mahena mahitia na angikorwo no uteti uragibirwo tondu tukirekeire ithurano-ini cia 2022 ri maundu macio maiko magiteanirio no hindiria uteti waingirira kana hindiria thirikari ya county maundu marathi na mugaro no uria gubatie mukenya wa kawaida ni ukoragwo akiherithika tondu tukirora rigi county ya Wajir maundu maingi ni marugamite kwa ihinda riri tondu gwikiri maundu maria governor abatie gukorwo akirumbuiania namo na riu thaici maundu mekitete ni mambite kurugama koguo tugakihoka ati Wanjiku mwaka tukirorete nyagatua matua maria magiriru na muno makiria athure atongoria aria megukorwo makimutungatira nama na kinyi na weheani uria batarainie no riu thina ni umwe utagura mutongoria agakwirira moka mahana raika no tumenya muthenya wa rucio auga ai nehetithio na kamba kwanza muhetuka ekira gicicio akithina ngari amuonaga ni inyuria nigua gigitwo sikuoni tondu gikagwo guo we ni arakuone thiini no rigu endo ngemuona ni muramukinyia haria arendaga riu ni arakinyia haya tuthii kinya kuria mwena wa Juja uteti uria ugomeire uhuthiri wa githima kia mai kiria kienjirwo na uhuthirite kana uhuthiri wa kigena gia CDF mwaka-ini wa 2017 mwena wa Makongo Thika kaunti-ini ya Kiambu ni ucungiririe aikari a matura macio gukorwo makiherithika hanene kumana na wagi wa mai no ni undu muroreri wa Gikuyu TV utumite aikari a matura macio gukorwo makihuthira mai ma giko maria maumaga migunda-ini ya mananathi ya Del Monte riu aikari magikaira kambuni ya mai ya Thiwasco gukorwo ikimatambiria mai matheru na ma kuigana niguo matike kunyamarika urite twina thina wa mai na mai matohorirwo hindi ya aresi no watohorire mai maya na kuma hindi iyo mai matutire twamona na iturigagwo niki Thiwasco yenyewe ni atwara ni gutuhe mai hatire kindu tuonaga tutura twendagirio ruhuho ni berethi ya mbere ya gwikira guku ni nie ndambire gwikira mai ma miberethi guku na kuma hindi iyo mai macio ni macokire makinyia na ngathii kuria ngeragwo ati ni andu aingi riu ngerigwo niki uguo twina thina mwingi muno wa mai na mbiro yukaga o hindi ciothe ya mai na ngiaria ura ndiraria muikari wothe wa guku Gatuanyaga kana wa itura riri ya Makongo
ndiraria ugo ndina uma kumenya gutire mundu utanjui na ngiaria ugo ndiraria wira wa andu aguku airie na makongo ugo twina thina muingi muno kire tungihoya tu ri ni mai moke tondu nginya mbiru ya mai ri ikoragwo iguru na tui mai tunyuaga na twina ihinda inene tutahuthira mai ni kuri ndobori na ngeigua ri yatoboretwo ni aresi no mai matire makinya gwa kuhuthika maya me haha ri tondu macokirio gwi thirikari ya kaunti ri kiria kiragiria twikirwo mai maya niki na mai maya ni matheru na meho na no mahote gutuhurudia ithuĩ tukorwo twina mai tukinyitana ta andu itura nigetha mai makinye gwitu tugithi tukihe miberethi ya mita magana tahirwa mita magana 3 tugithi tugikia tubatie karima kiharia nigetha ati mai mau na hau ri makinye gwitu twarehire nginya andu ithu twarehire ndu nginya na kama connect mai tutire tuona twakirigwo ni wira uriku cio miberethi ihurite kwa MCA witu tore MCA witu gutire kindu hatira nduonekaga gutiru ndwekaga tutimuonaga kinya ona hatia ndungi mukora ti mathiko ti arambe tiki hatia ndungi mukora na miaka iri nie ndie ndona itata ria mai gwakwa ona rimwe no biru yukaga kuoyo tau mbeca iria matwititie biru ona ndiu tukuriha atia na tanyuni ndithukumaga ndi undu ndikagira ni maguru nuona ta no kwere ndirerera nie ni ndiguagira tha muno tondu ndie na mundu wa kungira mai kundu kuriku ringi ona ni uraragira wina irio na itirungika tondu gutire mai ugwika atia no ri wecamania na mwana toka mwira ati tukihe kaba au ngitahithie mai uguturira ru na mai ni wekirire tukima mwena wa Thika riu tuguthie nginya kaunti-ini ya Naikuru kuria tukuigua nao aikaria estate ya Majangwa guku ni Njoro kaunti-ini ya Naikuru matetetie wagi wa mitaro miagiriru ya gute mai ma giko makiuga riu mari ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko na mbica cia mihoro ya mai nicio ikoretwo ithiururukiire cikaro-ini ciao undu uria ukoretwo ukirituhia mihango yao ya miumagarire riu makiuria ruhonge rwa gutabarira mihango ya mwanya thirikari-ini ya kaunti ya Naikuru kumacerera na kana kumaigua na ukore ikigua makaya mao aikari ha Majangwa Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni makaite kumana na kwaga kwa mitaro ya gute mai ma giko thiini wa matura mao makiuga uyu ni ugwatio makurire maitho wa mituthuko ya mirimu na iria yumanaga na mai maya ma giko. Kuna matatizo ya hii maji sana kama leo watoto yangu wachaenda shule maana mbui lilali ikinyesha asubuhi kuamuka hakuna mahali mtoto ataweza kufukia aende shule. Asa tukaulizana na kweli kwa maana tunaamkanga usiku kuenda kuchagua wajumbe. Kweli wachaona hii matatizo tuko naye wakuje tu watusaidie. Watuondolee hii maji. Sisi tunakonjeka malaria hata neti ya kujikinga hakuna, ugonjwa naye natufinyiria, Sasa tunashindwa. Kweli hawa tunachaguanga wanakuanga wapi? Na uyo uthiete na mbere na kwiyumbanirio na makiria muno mahinda-ini maya mbura ithiete na mbere na guthanda na icigo-ini ngurani guothe bururi-ini barabara cia matura maya ikigia na miyuro ya mai na maria matukanite na mai maya ma giko. Maji inatusumbua watoto wetu waendi shule, maji inajaa kwa maboma. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ikuje itusaidie. Maana hata sisi ni wa serikali, hatuko nje ya serikali, sisi ni wa serikali. Tutasaidiwa na nani kama serikali haitatusaidia? Sababu hii maji hata kuna mtu mwingine mzee mwingine alianguka hapa. Siku nyingine tulitoa mzee mlevi hapa karibu akufie kwa maji. Ni sisi wa mama tulimtoa. Watu wanaanguka na mabaisikeli, watoto wakipelekwa shule wanaanguka na mabodaboda hapa katikati. Sasa sijui wanagoja mtu akufe ndio wakuje. Tumekasirika kwa sababu tumegoja serikali miaka mingi. Amerika Furana uria ni muikari mwena uyu augite thina uyu ungiaga kurumbuyo thiku ciukite aikari a matura maya megutigwo matari na uikaro kumana na kwaraha kwa mai maya nginyagia micini kwao. Sisi hata tukitoka tukiwa tumebeba mizigo kutoka huko posta inakuwa ni shida, saa zingine tunaanguka hata na hiyo unga mpaka kwa maji ndani. Kuna watoto ambao tayari hata kuna mwingine nilitoa kwa maji hapa, kuna wakati alikuwa ameanguka. Na tumejaribu sisi kama wakaaji kupitia kwa kansula watujaribu waweze kutusaidia, na kansula mwenyewe ameweza kufika hapa na akaahidi ya kuwa atatekeleza, atachukua hatua, lakini hatujaona hiyo hatua kwa sababu imekaa muda mrefu sana. Na sisi kama wakaaji wa hapa tuko na watoto ambao wanaenda shule. Imekuwa ni shida sana, watoto hawawezi kupita waende shule. Hata wengine saa zingine inabidi wanaanguka hapa ndani wanarudi nyumbani. Sasa ameanguka kwa maji.
wengine hawana nguo ya kubadilisha, imebidi mtoto amekosa kwenda masomo kwa sababu ya haya maji ambayo yako hapa. Sospita Njuguna na uria no muikari gicigo-ini giki augite huo ni thina ukoragwo ukiyumiria o hindi mbura yakorwo igithandana riu akihinyiriria kihonia gia gutura gukorwo gigiethwo ni thirikari ya Gavana Lee Kinyanjui. Kweli viongozi huwa watazama nyinyi. Ningeomba nitume ujumbe kupitia nyinyi. Nianzie na Gavana Lee Kinyanjui. Niseme kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa Njoro na haswa wa eneo hii waliweza kukuchagua. Na kwa ile zawadi kubwa unaweza patia wananjoro na wakazi wa kijiji hiki ni kuwaondolea hii maji. Thina uyu hungiaga gutuithanio na mituki aikaria me guikara mario na mogwati maya mamakurire maitho kuona ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini rugite mbura itanyitwo guthie na mbere na guthandana ciumia ciukite. Handu-ini ha Gikuyu TV nie njitagwo Sam Njuguna. Thengio muno mwandĩki wa mohoro Sam Njuguna nĩ ũndũ wa riboti na riboti yake ya muno makĩria kuona aikari magĩteta nĩ ũndũ wa kwaga motungata kana tabaria cia ũthii wa na mbere muno makĩria njĩra cia gũtega maĩ mĩtaro nona mathĩna marĩa makoragwo makĩgera muno makĩria mahinda-inĩ maya mbura ĩragĩthiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ njiguaga nĩ harĩ rũhonge rwa gũtangĩkĩra mĩtino ya hi na hi rwĩtagwo rwa disaster management na ngĩkĩona nginya thirikari cia matũra nĩ cianjĩrĩirie hihi gũkorwo igĩthondeka honge icio cia gũthaitĩra maũndũ ta macio na tũgagĩkia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkũ nĩ kwa Lee Kinyanjui reke akorwo hihi agĩtũma maabitha ake o ũguo maroiga mathiĩ hau rĩ maũndũ mangĩ he bata mũno gwĩkinyia nĩgetha ũkeĩkĩra kĩratũ kĩa andũ arĩa hihi marateta nĩgetha onawe ũgakĩona moritũ marĩa maragerera na thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩbanga reke makaigaga mbeca ta icio keheri ĩyo gatene tondũ nĩ maramenyaga nĩ twaingĩra kĩmera kĩa mbura ya kĩmera kĩa njahĩ na nĩ yuraga biũ ya mũihũro na kũngĩ gũkagĩa nginya matuĩka no ũiguaga andũ no gũkaya marakaya tondũ nginya andũ thirikari ndĩakorirwo ĩharĩrĩirie kũigana tũgakĩhoka atĩ tũgũkĩaria tũrakĩaria no atĩ nĩ tũrarĩria mũndũ nĩgetha makorwo magĩteithĩka na mĩhang'o yao ya oro mĩthenya ikorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Haya tume gũkũ bũrũri-inĩ tũthiĩ nginya kũrĩa bũrũri wa Uganda. Mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ a gĩtarũ kĩa Afrika igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia President Yoweri Kaguta Museveni ta president wa bũrũri wa Uganda wa itĩna rĩa gatandatũ na rĩa rĩtanyĩtwo kũinĩkĩrĩria mwaka wa 2026. Na President Museveni ahotanire ithurano iria ciatabanirio tarĩki 14 wa Mũgaa mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 58.6% harĩ igana thutha wa kwĩgwatĩra kura milioni 5.9 na kũhota mũng'etheri wake wa hakuhĩ ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine ũrĩa wayũkirie gĩcunjĩ kĩa 34.8 harĩ igana. President ũrĩa ũkoretwo wathani-inĩ kwa mĩaka 35 kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda niwe Yoweri Kaguta Museveni ũmũthĩ nĩ anyuithirio muma na nĩguo gũtungata itĩna-inĩ rĩa gatandatũ arĩ ta president wa bũrũri ũcio. Yoweri Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. So help me God. Museveni ũrĩa gwa kahinda-inĩ gaka wĩna ũkũrũ wa mĩaka 76 niwe wayũkirie ũhotani mũnene ithurano-inĩ iria ciatabanirio mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ na iria ciathiũrũrũkĩirio nĩ mbũkĩrĩra nene. Mũng'etheri wake wa hakuhĩ Bobi Wine agĩkora hatĩka-inĩ ya gũikio ngono nĩ maabitha borithi kuona nĩ ekũagĩra nĩ kwarĩ na njama ya wĩici wa ithurano. President Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro nĩ ũmwe wa atongoria kĩhĩri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika arĩa mekinyirie mambũra-inĩ macio aumagarĩtio nĩ minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri Rachel Omamo, minista wa ũrĩmi Peter Munya hamwe na minista wa waki na ũkui James Macharia.
Museveni akioya mweke ucio kwirahira makinya ma bata maria bururi ucio tacoketie muno makiria hari gukiria utonga waguo. Indi akiaga kuhingira ritho atongoria amwe a mabururi ma nyakeru maria makoretwo makiorotana kuingirira mabururi ma Afrika, akiuga maingi mamo matire na wendi mwega kuri raia a gitaro giki. Everywhere the black people are suffering. You put on TV, you see black people suffering all over the world. In Africa here, they are suffering. In the USA, they are suffering. In Brazil, they are suffering. It is partly on account of lacking this center of gravity. Nobody cares about Africans. Ningĩ nĩacokeirie President Uhuru ngatho hamwe na atongoria angĩ a gĩtaro gĩkĩ nĩ gũkorwo marĩire mĩtaratara ya kũrutithania wĩra hamwe makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũthia na kũmatia mĩhang'o ya thũgũrĩ. I'm glad we are working on the continental free trade area for the common market of the whole of Africa and on the confederation of East Africa as a first step to the East African Political Federation. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kololo mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala rĩgĩkinyio nĩ ageni matanyiheire 4,000 kuma ituri itiganĩte rungu rwa mawatho marũmu ma kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mũcirithania mũnene wa bũrũri wa Uganda Alphonse Owiny Dollo agĩtabarĩra mĩhang'o ya mĩhĩtwa. On behalf of the Commission, I do congratulate you, candidate Yoweri Museveni Tuhaburwa Kaguta, for being elected president of the Republic of Uganda for another term. President mangĩ arĩa megwĩkinyĩtie nĩ hamwe na President Felix Tshisekedi wa DR Congo, Alpha Conde wa Guinea, Salva Kiir Mayardit wa South Sudan, Hage Geingob wa Namibia, Nana Akufo-Addo wa Ghana, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Mohamed Abdullahi Farmajo wa Somalia, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Ngehuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ. Etagwo Yoweri Kaguta Museveni. No akiona nĩ akinyuithirio muma nĩgetha agĩtungata bũrũri ũcio wa Uganda ikereka rĩake gatandatũ. Athanĩte makĩria ma mĩaka 30 kũrĩa andũ amwe makoragwo marĩ arathime mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. No ũngĩona rĩngĩ makĩmũthura nĩ mamwendete mũno. Rĩngĩ kwahoteka he kaũndũ ũrenda kuga hau. Handi kuga getungire o kahinda ka ngoro ngĩmeria maĩ tondũ ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Ken Maina arakĩnjĩra ndĩmĩre thaa 3. Sawa. Twĩtĩkĩrie mwĩroreri twambe tũkorwo tũgĩkinya break o hanini nĩ tũkwahũndũka ihinda rĩtarĩ kũraihu ndũgathiĩ kũraihu. Tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũtambũrũko witũ wa mohoro ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wĩra itaja nĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa gĩthomo ndũkamake. Rodams College maragũthomithia kothi ngũrani kũringana na grade yaku kũrĩa ũrathomithio nĩ arutani mega tu na hĩtũkie. Igeranio nĩ cia NEC, ICM, NITA na IQ. Thukuru ũyũ nĩ TVETA approved. Kwĩna free career guidance ona motarani ma kĩbiacara. Intake ya kothi cia diploma, certificate, artisan na short courses ta hospitality, hairdressing and beauty, journalism and media studies, fashion and design na ICT no irathiĩ na mbere. Nĩ maraheana free computer classes kũrĩ arĩa othe mareka kothi kwa ihinda iraya na mũrutwo arĩkia getherwo attachment. Kwĩna hostels theru na cina ũgitĩri marĩ Ruiru Town Greek Towers hakuhĩ na reri. Thimũ nĩ 0726 388 888 kana 0737 968 999. Welcome to Rodams College, where quality is our priority.
H. pylori nĩ bacteria ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agĩe na tũronda twĩtagwo stomach ulcers na mouth ulcers. Bacteria ĩno yumanaga na kũrĩa gĩko ta maĩ matarĩ matherũkie, matunda matarĩ mathambie, moko mena gĩko na irio ciĩ gĩko. Na nĩkĩo Twaba Herbal Clinic makũreheire ndawa ĩtagwo Ulcer Plus ĩrĩa ĩhonagia tũronda tũtũ twa stomach ulcers warĩkia kũhũthĩra dosi ya ũgima ya thikũ 6. Ũngĩenda ndawa ĩno no ũhũre thimũ ya Herbalist Dr. Maina kũrĩ namba 0714344659. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Twacokereria na ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragekia karavisheni yaku gũkũ nĩ wa Gikuyu TV na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro ma Gikuyu thaa 1. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ngahiha nĩ itumũkĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneanwo kwa mahiũ kũrĩ mũingĩ na marĩa mahithũkĩtio nĩ honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa batoni ya Nyanake kwenda kũhithũkĩra ceceni ya borithi irĩ na itanya rĩa gwĩthara na mahiũ macio. Na nĩ gĩko gĩcũngĩrĩirie maabitha a borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori na Nyanake kĩhĩri yakorwo igĩikio ngono nĩ maabitha a borithi. Sam Njuguna nĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩ arahinyia riboti ĩno makĩria. Muthenya umwe tu thutha wa mbũtũ ya ũgitĩri mwena wa Laikipia kũithũkia ng'ombe itanyihiire 200 na iria ciiyĩtwo nĩ aici a mahiũ, ũmũthĩ gũgĩtumũka ngũĩ ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa mahiũ maya maraigĩtwo, Nyanake ikĩgeria kũingĩra na gwĩthara na mahiũ macio. Obithaa a borithi makĩhinyĩrĩrio kũrathũkia njirũngi rĩera-inĩ na nĩguo kũhamũrithia Nyanake ici gĩko gĩkĩ kĩhanĩka mbere ya County Commissioner wa Laikipia nĩwe Daniel Nyamiti, na kũrĩa imwe cia Nyanake ici ikorirwo igĩikio ngono. Unajua wakati kama huu kuna wengine ambao wanaweza kujifanya ate waliibiwa ndio wakuje wapate ng'ombe ya bwerere. Ujue ya kwamba tuko na record na uwezi pata ng'ombe kama ukuwa na ng'ombe. Nao magana ma aikari mwena ũcio nĩ mekwĩyumĩrĩtie ceceni-inĩ ĩno ya borithi na nĩguo gũtambũra mahiũ mao maobithaa a borithi makiuga megũtigĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio na njĩra ya waragania. Furahi sana kwa kuona ng'ombe yangu, hata kama ninapata moja, hiyo ingine mimi najua itakuja tu, siku italetwa ingine, kwa maana hii kitu si ya kuiba. Sasa ninasema serikali asanti, kwa maana hata iko kuli siku tulikuwa nasema tujui sisi tutaenda wapi. Chakula tunafika saa 10, ati tukule tulale mapema. Lakini mimi naona sasa serikali inafanyia sisi kazi na mimi nasema asante kwa serikali yetu. Hata hiyo ingine mimi nasema makitafuta manilete nitafurahi. Kwa haiendi bila obi, yani kusema ya kwamba wakati uliripoti hiyo utaratibu unafuatwa vizuri na obi inafuatwa kama uliibiwa kwa halali. Hayo mambo yote nimeona yakifuatwa vizuri na wakati huu tunarudisha shukrani kwa serikali kuona ya kwamba wanashukua nafasi nzuri kuona ya kwamba wananchi igawa waliibiwa mifugo yao wanafanya kila juhudi ili wananchi wapate kurejezewa mifugo yao. Akĩaria thutha wa gĩcanjama gĩkĩ County Commissioner nĩwe Daniel Nyameti augĩte thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩgonderera wĩra-inĩ nginyagia ũici wa mahiũ ũkorwo ũkĩhuka kaimana. Nao aikari a gĩcigo gĩkĩ magĩtũgĩria honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa gũkorwo mahũndũrĩte mahiũ mao na mĩciĩ. Watu wao hii Pokot wako na hizo bunduki, serikali imefanya kila mbinu wapatirike, waache hiyo tabia ya wizi wa mifugo. Imewekea pesa ya kufanya maendeleo katika sehemu zao kupitia ngazi ya CDF, kupitia county governments, kupitia
the National Government Affirmative Funds kupitia Wizara ya Elimu kuchengea mashule, vile vile kuwapea madawati, furniture, vitabu ya watoto wasome, ili wafanye kazi kama binadamu wengine, waache kuchokoza machirani kila wakati. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tugitigana na icio cia Sam Njuguna tuthiginya kuria kaunti ya Meru. Mawakiri kuma kaunti ya Meru ni matavanitie murungano makienda mucirithania wa igoti ria tigania akorwo agithamio mwena ucio, makiuga akoretwo akinyarira aruti a wira aria mari thi wake na njira ya kumarutira mikana na kumaruma. Na ho mawakiri aya maugite mucirithania ucio no akoretwo akiamukira mahaki na niguo ukinyaniria matua ma kwenderera mwena umwe, undu uria ru marauga ukoretwo gicambicura murutire wa wira undu umwe na kuogomia kihoto. We have had issues for years. We have tried diplomacy. Advocates have written letters, complaints, but it has proven futile. He is an arrogant person. He's an abrasive person. He's a person who has no respect for anyone, for counsel, for litigants, or anyone. Kwa Kilatino, there's a saying we say, mea culpa, mea maxima culpa. Imefika wakati pia sisi tumenyanyaswa sana. Hii koti imekuwa koti ya ghadhabu, koti ya madharau, koti ya chai. Na ndio tumekuja hapa ya leo tuseme Sogomo aende nyumbani akunywe chai nyumbani. Amekunywa chai ya wananchi ya kutosha. Na sisi hatutakubali tena kunyanyaswa na mkuu ama anayesimamia ili court hapa Latigania. Sisi tumekuja hapa kuweka sauti yetu na isikike, na sauti ya wanyonge, wale wananchi wa hapa area ya Tigania ambao wamenyanyaswa na huyu mwenye the magistrate ambaye amesimamia hapa anaitwa Sogomo. Ombi letu ni kwamba sisi tutafikisha barua yetu kwa JSC na JSC ihakikishe kwamba maombi yetu yameangaliwa. Sisi tumefinyiliwa vya kutosha na sisi kama mawakili tumesema hatutakubali tena. Me particularly being a member of the respected jury checker and in fact of the apex court of the jury checker, I am completely not happy by the way he conducts his matters and the way he also respects or disrespects advocates when they're in his court. I have been perturbed quite a long time. Actually, I've been addressing these issues before the Meru Bars, but they have not been heeding to my advice, and particularly to the Meru Bars. But this time around, when one of us, the senior counsel, was touched, I think they got the sense of what I was telling them, and we are now up in arms to get rid of this nuisance out of this station. With the complaints that we have here, and find whether this man is fit to preside over any court which serves the general public. You will notice that under Article 73, any public officer should uphold the office which he is mandated to hold and bring integrity to that office. When you bring disrespect, you are not a person worth holding a public office. Naguo muhoko wa gucokia riri wa kimathomo kaunti-ini ya Narok riu ni uriokitio ringi ni maumirira ma kigeranio gia KCSE mwaka uyu thutha wa thukuru wa mutukanio wa Moi na Ikara gukorwo urutete maumirira mega. Na Samuel Patia na Ezra Wagi ni amwe arutwo aria marekite wega kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2020 na kwigwatira grade ya A-. Murutani munene wa thukuru uyu John Kuyo agitariria gikeno giake mwandikitwo wa mohoro na ripoti makiria. Thukuru munene wa airitu na anake wa Moi na Ikara ni utongoretie ringi rita ria mugwanja kaunti ya Narok thenge ya thukuru uyu kwirikana wakoragwo utegwika wega igeranio-ini kuma mwaka wa 2013. As the best student in that school, I had an A- of 75 points, and I thank the Lord because what I scored is just by the favor and the mercy of God. And I also thank the Lord because He has given me able teachers. Kuringana na munene wa thukuru uyu uria ni Mr. John Kuyo augite ni menyiteire ngerenwa kuona ni mateithiririe arutwo 240 guthie thukuru itiganite cia university kuma mwaka wa ira.
Leo kusherehekea matokeo ya mtihani ya mwaka 2020. Tumefanya vizuri, shule shukuru kwanza Mungu kwa sababu ya kututendea hayo mema. Kama shule tumekuwa tukifanya vizuri, lakini mwaka huu ndio tumefanya vizuri zaidi. Kuyo athiete na mbere na kuga mwaka uyu megukorwo magitongoria bururi kuona thukuru uyu ni woete ikinya ringi ria gubundithia arutwo mitugo hamwe na githomo kia na iguru kugacirithio. Mwaka-ini wa 2019 maumirira ma igeranio cia mwaka wa 2018 ni macerithĩirio ni undu wa ruhonge ruria ruroraga igeranio gwiko wira ni kwari na uhenania, no thutha wa guthurimo ihinda ria ciumia 2 ruhonge ruru rukirekereria igeranio icio. Na nikaenda Moi na Ikara, nilikuta shule hii ikiwa katika nambari ya mwisho katika kaunti hii ya Narok. Ilikuwa ya alama ya 2.3 na wakati huo tulikuwa na alama ya E ama A, wanafunzi 22 na wa D minus 17 kati ya hawa. Kwa hivyo ilikuwa ni matokeo duni, ilikuwa na matokeo ya hali ya chini. Arutwo kuma thukuru uyu makenereire maumirira ma igeranio ciao kuna o mwana ena kiroto areririria gukinyaniria riria arikia mathomo make ma university. My name is Lydia Nkasoni. I was the best girl with a B+ of 71 points. I'm Ezra Wangi, the second student. Program ya shule ilikuwa ngori, ilikuwa ngumu, lakini napenda kushukuru walimu, wametusaidia, tumesoma kwa bidii. Ngiribotera Gikuyu TV jitagwo Wanjiru wa Wainaina. Haya, tukitigana cia Wanjiru wa Wainaina tuthiginya kuria mwena wa gicua-ini. County Commissioner wa Mombasa Gilbert Kitinyo ni arutĩire macifo na maabitha angĩ a wathani wa matura watho gukorwo magithuthuria na kinyi aciari aye kwiro aria maraikirio ngono utuko wa muthi wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ magĩkirithanio na ngero iria ikoretwo ikihanika mwena kana taũni-inĩ ya Mbamburi. Na gĩkĩ nĩ gĩko gĩacũngĩrĩirie ekwĩrwo erĩ gũkorwo magĩikio ngono harĩ maramari iria kũregererio ciarĩ ta kĩndũ 20. Gitio rĩu akiuga arĩa othe mekũnyitĩkana na matharaita o mothe no nginya marore hamwe ta karagita. Jana kulikuwa na vijana karibu 4-5 ambao walikuwa wananuia kuibia watu, lakini kulikuwa na response mzuri na wawili wakashikwa na wengine tunawatafuta. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba vijana kama hawa tutakuwa tunawatafuta hata baada ya kufanya vituko. Tumekubaliana kwamba wazazi wao tutawatafuta pia ili tuweze kuwashtaki, na pia wale wazee wa nyumba 10 katika sehemu hizo pia tutawachukulia hatua kama hawakutupatia habari kwa wakati unaofaa. Na pia tumekubaliana kwamba wakati huu wa sherehe tutakuwa macho, tuhakikishe kwamba hizi sherehe zinaenda na kuisha kwa njia ambaye ni nzuri, kwa sababu siku za nyuma imebainika kwamba kuna vijana wengi ambao wanatumia nafasi kama hiyo kujitafutia pesa ya kurudika nayo. Kwa hivyo hiyo tumekubaliana kwamba hizo vitu hatutasikubali. Naam, hiyo ni amri ambayo nimetoa, ni kwamba wale vijana ambao wameshikwa, nataka chifu ya sehemu ambayo wanatoka awashike in the next 24 hours. Na asipowashika tutasimamisha kazi. Katika ile harakati ya kujitetea niliweza kugongwa na rungu kwa mkono na nikaumia, lakini kwa sasa kidogo naendelea na nafuu baada ya matibabu yenye nilipata hapo jana. Na pia kuna baadhi yao wengine ambao pia kwa saa hii wameweza kuondoka, lakini pia hao pia waliweza kujeruhiwa, na kuna mmoja wao alikatwa kwa sehemu ya kichwa hivi, mwingine aliumia mguu, na pia haya maduka hapa karibu kuna wenye waliibiwa baadhi ya vitu. Kweli hii maeneo imekuwa na hizi visanga sana, ikiwa kwa sasa ni mara ya 3 hii hali ikitokea mahali hapa, na kwa kweli ni kwamba hii maeneo ina shida. Ikifikia ni upande wa usiku ni kwamba hii maeneo iko giza. So ombi ni kwamba tungewekewa pia hata hizi mataa ya hii mamlika mwizi hapa, angalau inaweza kutusaidia, at least hawa watu kama wanatokelezea utakuwa na uwezekano wa mtu kuwaspoti kutoka mbali na kujua hawa watu ni watu aina gani. Kufikia sasa ni mara ya 3 hivi.
Ni kama inatuharibia tu, kama inatuharibia hata majina ya hapa nini. Inatuharibia hata jina la hapa stage yetu. Haya, thutha wa riboti ĩyo ya kũrĩa Mombatha, County Commissioner Kitio akĩkĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ imaramari icio, rĩu tũkorwo tũkĩgarũrĩra ikinya o hanini. Tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina, amuona gũkũ no kũriũnga arariũnga, getha mbere tũkinyie kũrĩa iharo-inĩ, tuone nĩ atĩa mũndũ maikarĩte. Harĩ ũndũ ũrauga. Ndikuongerereke Ken Maina mbere tutagĩri iharo-inĩ akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kana mohoro marĩa agĩtinda agĩtũharĩrĩria metha-inĩ itũ ya mathako ma Gikuyu TV. Ken Maina, mwaroni waku twanyũkie iharo-inĩ.